Rĩrĩ ministry ya gĩthomo ikoretwo ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na irathi cia kũigana cia kwamũkĩra arutwo a mũtaratara wa gĩthomo wa CBC irathi-inĩ cia grade ya 7 na 8. Ngwatanĩro ya arutani ya secondary yugĩte kũrĩ na gatithio. Solidarity forever. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ĩno Akelo Missouri. Amemba a ngwatanĩro ĩno maugĩte arutani nĩ matigĩtwo na thutha meharĩrĩria-inĩ magũtwara mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩkĩro kĩa grade ici cierĩ. We want to see action in development of capacity of our teachers in readiness for grade 7 and grade 8, which will follow the completion of grade 6 preparation for that stage. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie Minister wa Gĩthomo George Magoha atindĩke itugĩ ciothe iria ciagĩrĩirwo kũnyitĩrĩra mũtaratara ũyũ tondũ mathomo ma arutwo mahota gũgathingithio nĩ kwaga meharĩrĩria. No teacher in secondary school has ever been selected to join capacity building workshops for the implementation of this. Kabla tujaanza grade 7, grade 8, tungesema ya kwamba tungeomba ya kwamba ianze kufanywa kwa haraka sana ili watoto wetu waweze kukua tayari. Sasa kama mwalimu asipokuwa tayari atafunzaje huyo mwanafunzi? Thirikari yeranĩire gwaka irathi 10,000 meharĩrĩria-inĩ ma kwamũkĩra arutwo a grade ya 7 na 8 iria ene kandarathi mahetwo nginyagia mweri wa gatatũ makorwo marĩkĩtie gwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.